Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayu. Na riu ri hatiri undu tanganja ati Pastor Ben aka Mutheki Ngai ndakiri na riciria ria gugikorwo agicoka kanitha uria aragikoragwo agitumikira kanitha wa AIPCA. Rikana Mutheki Ngai ri ni agikorirwo akirugamio wira kuria kanitha-ini wa AIPCA na thutha ucio ni agikorirwo akianjiriria kanitha wake mweru uria urakionania gugikorwo ugithiite o wega, kuona ati o Jumapili ni uragikorwo ukihurite ngina andu gikiaga kundu gwa guikara. No riu ri Pastor Ben ekerekereirie ndumiriri iria iragikenia muno ashiriki ake, na ni ndumiriri ya gugikorwo agikiuga atiriri ati waki wa kanitha yake njeru ni ugikoretwo ukianjitie. Agagikiuga atiriri Compassionate Sanctuary coming up so well. Kune kuga atiriri ati kanitha wake mweru waki wayo ni ukianjiririe o wega. Kune gugikiuga ati Pastor Ben ndakiri na riciria ria gugikorwo agicoka thutha kanitha-ini wa AIPCA. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugwitigira ati twagibuatirira waki wa kanitha ino njeru ya Pastor Ben ngina riria igagikorwo ikirika ona kuhingurwo ri tugagikorwo kuo niguo tukiwitigirira ati ni urakimenya uria maundu magikoretwo magikara ngina kahinda kangiri. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.